Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa tene wa rũhonge rwa Ngirigaca Shadrack Movea na ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rũu ihinda-inĩ rĩrĩ David Nyaga nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ magĩkuruhanio na kungumia ciringi mirioni 30. Kũratuĩka atĩ mwaka wa 2014 matabanirie ungumania ũcio rĩrĩa magire kũrũmĩrĩra mũtaratara makĩheana kandarathi ya gũthuthuria thothaitĩ cia kahũa kũrĩ kambuni ya JKU Art Enterprise Limited. Erĩ acio makũrũgamĩrĩirwo igoti-inĩ nĩ mawakiri ao Kimani Njũgũna na Mũthũi Kimani na maregana na thitango ĩyo. Nĩ marekereirio na mbũndi ya ciringi mirioni 5 kana mirioni 1 mbeca baribari. Each of the accused persons will therefore be released on a bond of Kenya shillings 5 million. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 29 mweri wa 11.